Thutha wa ihinda rĩa makĩria ma kiumia kĩmwe rĩa atungati a arwaru kũgomera wĩra kaunti-inĩ itiganĩte, President Uhuru Kenyatta rĩu nĩ agĩte na gĩikaro na mangavana na kũruta watho wa gũteanĩria mũgomo ũyũ. All nurses should resume duty with effect and in any case not later than Friday, the 15th of February, 2019 at 8 a.m. President augĩte arĩa matagũtĩa watho ũyũ mabutwo wĩra na kũhe thirikari cia kaunti iria marĩ rungu rwacio rũtha rwa kwandĩka andũ angĩ ithenya rĩao. Any nurse who fails to report to work as directed above will be dismissed by the county governments and the Ministry of Health. The respective county governments will therefore be at liberty to undertake any action as they deem appropriate against personnel who fail to resume duty. Nĩ gũkoretwo na makinya ma kũgeria gwetha kĩhonia kĩa mateta ma atungati aya a arwaru, no kũgerera ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩao makerwo makeni na kuga gũtirĩ ũndũ mararĩrĩria, ikinya rĩrĩa President anyũrũrĩtie akiuga mũgomo ũyũ maratwarithia na mbere nĩ mũgarũ na watho. No ona kũrĩ ũguo, President Uhuru nĩ atĩĩte wĩra mũnene ũrĩa atungati aya a arwaru marutaga rũhonge-inĩ rwa ũrigitani, akiuga nĩkĩo thirikari yake ĩnyitanĩire na thirikari cia kaunti makoretwo makĩrora ũrĩa mangĩrũmbũiya marĩhi mao nĩguo gũtigĩrĩra matanya mana manene marĩa thirikari ĩigĩte nĩ makinyanĩra na njĩra ĩgwete. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.